twakena nä gå korwo nä wä tä kä rä te gå korwo na ithuä mä tambo-inä ya ceceni ya iNooro TV. Thaa ici nä mathaa ma thaa ithatå twä kå rehera njä tagwo Ken wa kuraya. Nä wega må no nä gå ikara mä tambo-inä ya iNooro TV na å kanyitanä ra na ithuä mohoro-inä ma thaa ici njä tagwo må thoni wa må kiri. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mawakiri arĩa makoretwo magĩtetera mũnini wa President William Ruto igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC nĩ mandĩkĩire igoti rĩu makiuga cira ũcio ndũrĩ na thitango cia gũcokia. Nĩ morĩtie cira ũcio ũteanĩrio nĩ tondũ atĩ nĩ wagĩte ũira mũigĩrĩrĩku na cira ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere. Mwandĩki witũ wa mohoro Helen Maina arĩ na ndeto ĩyo makĩria. Ihoyari urikĩtio nĩ wakiri mũnene wa Ruto nĩwe Karim Khan akĩheana itũmi ithano cia kũũria cira wa mũnini wa President oikio jam. Wakiri Khan athiĩte na mbere na kuuga atĩ mwena wa thitango nĩ ũremetwo nĩ kũruta ũira wa gũkuruhania Ruto na ũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa gĩtuĩkaga kĩahũthĩrirwo kũbanga haro thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Kũringana na igoti rĩu, gĩkundi kĩu gĩathondeketwo nĩ andũ kuma honge-inĩ cia kĩũteti, andĩki a mohoro na andũ angĩ arĩa marĩhagwo gũtheremia ndũmĩrĩri cia ũkabira. Wĩra mũnene wa gĩkundi kĩu warĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley ũrĩa wanyitaga kĩama gĩa PNU mbaru nĩ wagagio kana wahinyĩrĩrio gũthurana ta kĩndũ kĩmwe na njĩra ya kũhe kĩama kĩa ũregani kĩa ODM kura kia hinya. Matharĩkĩra macio marĩ matabanio thutha wa kĩama gĩa PNU kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, kũringana na wakiri Khan, ngũĩ cia thutha wa gĩthurano ciahanĩkire hinahi na atĩ itiabangĩirwo mbere ya gĩthurano kĩu kĩhanĩkĩte. Wakiri Karim Khan nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ wabici ya mũtongoria wa thitango Fatu Bensouda ndĩgwetete kũna mahĩtia marĩa Ruto athitangĩirwo. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Nĩ riboti ya Helen Maina kuma kũrĩa igoti inene rĩa ICC. Na rĩu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ abithaa erĩ a borithi nĩ marĩkĩtie gũikio ngono thutha wa mwena wa Kilifi magĩkũĩrwo nĩ mateithĩrĩrie ũici-inĩ wa igeranio cia KCC. No ona kũrĩ ũguo, Minister wa Gĩthomo nĩwe Jacob Kaimenyi nĩ oigĩte atĩ igeranio no irathiĩ na mbere o ũrĩa kwagĩrĩire. Nao ambunge a mũng'ethanĩro maugĩte atĩ arũgamĩrĩri a kĩgeranio nĩo NEC yagĩrĩire ĩbunjangwo. Macharia wa Mũgo arĩ na ndeto ĩyo makĩria. Orĩrĩ ngucanio ya nũ wagĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya nĩ ũndũ wa ũici wa kĩgerio kĩa form 4 kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ũnyitĩte thing'a. Minister wa Gĩthomo Jacob Kaimenyi nĩ ahithũrĩtie atĩ borithi erĩ nĩ amwe a arĩa manyitĩtwo magĩkũĩrwo gũkorwo mahutanĩtie na ũici wa kĩgeranio kĩu. I said if they are there, we have no problem. Provide evidence, Madam Chair, and we take action. Because, like they have said, and I concur with them, this is a serious matter. Nobody has ever taken examination issues lightly. Yes, it is a very serious matter. All of us. Mĩario ya Kaimenyi yũkĩte ũrĩrĩ borithi mareganĩte na ũhoro ũcio, ona makiugaga atĩ nĩ magwĩka ũthuthuria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo Sabina Chege nĩ oigire atĩ akũrũgama na mĩario yake atĩ borithi nĩ amwe a arĩa mahutanĩtie na ũici wa kĩgeranio kĩu. Kweria ta mekũgeria gũthretania ngũmera niĩ ndingĩ-intimidate at all, na ngũrũgama na ciugo ciakwa nĩ marute wĩra wao na nĩ ngũruta wakwa nao nake Kaimenyi na andũ aneke marute wĩra wao. Koguo igire expect kuma borithi mete press conference mauga nĩ tũgwĩka ũthuthuria no ti kũ-threaten. Hĩndĩ ya gĩikaro na Profesa Kaimenyi, ambunge nĩ monanirie marakara na kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra igeranio gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu marenda kamĩtĩ ĩyo ĩninwo. Ambunge nĩ maheire kĩama kĩa igeranio nginya mũthĩ wa kana ĩmamenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. I think the exam leakages we are seeing are of such a very high proportion. It is a failure and a breach of duty and trust by the Kenya National Examination Council. It is an absolute disappointment that the CS is defending the Kenya National Examination Council instead of showing us what active steps he's taking to hold the Kenya National Examination Council. No na thirikari na kĩama kĩa KNEC gĩkiugaga atĩ kĩgerio gĩtiraiywo, mbica cia igerio icio no irathiĩ na mbere na gũtũmanĩrwo na njĩra ya thimũ. Let us, you cannot wholesale, Madam Chair, blame everybody. There are good people all over the world and in any places. Let's give credit to those of us who are law-abiding citizens. We may not be many, but wholesale condemnation of the institution and the ministry, in my view, and I'm intent on mine, is not fair.
kamite ya igeranio ni yugite kigeranio no giguthie na mbere ona thutha wa uhoro kubuka ati kiahota gukorwo ni kiye ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Macharia wa Mugo. Andũ 26 a kaunti ya Trans Nzoia ni maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kitale thutha wao kũnyua iria riuma na ndawa ya kũhũra ng'ombe ya Triatix matekũmenya. Mwanake ũrĩa wendeirie andũ iria rĩu nĩ aikirio ngono rĩrĩ thutha wa ũthuthuria ũthiĩte na mbere. Itura ria rafiki thini wa kaunti ya Trans Nzoia mari na wagagu thutha wa andũ atatũ agima na ciana 23 gũtwarwo thibitarĩ thutha wa kũnyua iria maragũrire kuma kũrĩ mwonjoria wa kũrũria iria. Kũringana na mũrigitani ũmwe wa thibitarĩ ya Kitale, andũ ngũrani manjirie gũteta thutha wa kũnyua cai ũrugĩtwo na iria rĩu. Ũthuthuria makĩria wonanirie iria rĩu riuma na ndawa ya kũhũra ng'ombe nĩguo itikagĩe na mbiri kana ngũha ĩrĩa yoĩkaine ta Triatix. Kumekuwa karibu saa 4:15 hivi tukaanza kupata watoto kutoka Rafiki Farm na wengi walikuwa wachofu, ni kama wamechoka, wengine hawaweza kuongea. Kuuliza kutoka kwa wazazi wakatuelezea kwamba hao watoto walikunywa chai na kuna wengine walikuwa kwa shule, wengine nyumbani. Ciana ici ni ciamũkĩrire ũrigitani thima ũgima wa mwĩrĩ wa mwao ũrĩ hatĩka-inĩ. Kwa wakati huu sahi wote wamehudumiwa vyema, hatujaona mwenye ameaga, wote wako, lakini kuna watoto 3 wako hali mbaya. Aikari itura rĩrĩ nĩ makoretwo na mũtugo wa kũgũra indo kuma kũrĩ onjoria kũrũria indo tondũ nĩ magũraga iria na thogora wa thĩ ũkĩhanania na kũgũra iria kuma kũrĩ arĩmi a ng'ombe mwena ũcio. Arĩa marekwĩrwo gũkorwo marendire iria rĩu nĩ maikĩtio ngono. Tumeweza kuwanaza washukiwa wawili ambaye ni kijana Job anayefanya kwa hilo boma na pia msichana anaitwa Frida ambaye pia ndiye alihusika kuuza hayo maziwa ambayo yalikuwa na poison. Riwa ikaria Trans Nzoia nĩ monetio matige kũgũra kana nginya kũrĩa indo kuma kũrĩ onjoria a mĩarĩro matekũmenya kũrĩa indo ici ciumĩte kana ũrĩa irugĩtwo. Kamĩtĩ ya gĩthurano nĩyo IEBC ndĩrĩ ĩrakinyanĩria mũthĩ wa kũng'etia riboti ya igoti ĩrĩa ĩrakuruhania seneta wa Bungoma Moses Wetangula na kũhaka aira. Ũũ nĩ ona thengia ya kamĩtĩ ĩyo ya IEBC gũtanywo kũruta mũrũgamo wayo ũmũthĩ. Igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũcio, kamĩtĩ ĩyo ningĩ nĩ yeheranĩtie na mateta ma kũmĩkuruhania na ũteti ũhoro-inĩ ũcio. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Macharia wa Gacuru aratarĩria. Kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC yugĩte atĩ ndĩrĩ ĩrakinyanĩria mũthenya wa kũng'etia riboti ya igoti inene kana Supreme Court ĩrĩa ĩrakuruhania Moses Wetangula wa Bungoma na kwaka aira getha kũmũthura gĩthurano kĩhĩtũku. Abitha wa ũkinyanĩria kamĩtĩ-inĩ Tabitha Mũtemi nĩ eheranĩirie kamĩtĩ ĩyo na riboti cia nyũmba cia mohoro ĩrĩa ikugĩte atĩ kamĩtĩ ĩyo yuma ĩrute itua rĩa igũrũ rĩgiĩ riboti ya ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Mũtemi ningĩ nĩ athiganĩirie atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ kũrũmĩrĩra watho hĩndĩ ya gũthũrima riboti ĩyo. Oho nĩ areganĩte na ũhoro atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩrathing'ĩrĩrio kĩũteti ũhoro-inĩ ũcio. Mwena wa Bungoma atongoria ũndũ ũmwe na aikaria kũu mena mĩrũgamo ngũrani igũrũ rĩa itua rĩu. Watu ya Bungoma hatuko tayari kwa uchaguzi mwingine. Kiama gĩa Ford Kenya kĩrĩa Wetangula nĩ mũtongoria na kĩo nĩ kiugĩte atĩ kĩna itanya rĩa kwambĩka mawakiri arĩa megũtetera Wetangula ũhoro-inĩ ũcio. Speaker wa bunge ya Senate Ithatu kiumia kĩhĩtũku nĩ acabithirie riboti ya igoti rĩa Supreme ngathĩti-inĩ ya bũrũri mbere ya kamĩtĩ ya IEBC kwerera ũhoro ũcio na nĩ ĩtanyĩtwo kũruta mendekithia mayo. Kamĩtĩ ĩyo ya kweheria rĩtwa rĩa Wetangula ta mũikia wa kura ũndũ ũrĩa ũngĩmũhingĩrĩria kũranĩra gĩturwa gĩothe gũkũ bũrũri-inĩ. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ igoti rĩu nĩ rĩakinyanĩirie atĩ Wetangula arĩ na mahĩtia ma kwaka aira hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru. Na tũgĩtigana na ũhoro wa IEBC nĩ atĩ ndereti ya ũrĩi wa nyama ndune na cia gũthondekwo nĩ ĩthiĩte na mbere. Mwandĩki witũ Karo wa Kinyugo Mwaura nĩ araranĩirie na andũ ngũrani igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo na aratũrehera riboti ĩno.
Kuringana na riboti iria irarutirwo ni gikundi kia ugima wa mwiri wa kimabũrũri ati urei wa nyama ndune ni uracangira andu kurwara murimo wa cancer na muno ya nda. Nitwaririe na Akenya no niguo matwirire. Ni personally as an individual ni ihũrĩine ne muno mwena wakwa tondu nitugukirigwo tukuhuthira ki tondu ruko ni white meat it's so much expensive. Niliona ni ngumu. Kama leo lunch ilibidi nikule mchele. Samosa inatengenezwa ni ya beef, sausage ni ya beef, smoky ni ya beef. Sasa chai ya asubuhi kwa mkahawa ni beef, ni sausage na samosa, alafu naongezea andazi hapo. Si unaona nyama ndio unakula kwa wingi. Oho, nitwaranirie na murigitani umwe wa mirimu ya kansa ya njira ya irio thibitari-ini nene ya Kenyatta Dr. Miriti Kiraito nditoegie nguruhano gatagati ka urei wa nyama ndune no gwati wa kunyitwo ni murimu wa kansa ya njira ya irio. Substances within the meat are called carcinogens. It is those carcinogens within the meat that cause the cells to divide abnormally and therefore leading to cancer. Kuringana na riboti iyo, urei wa nyama cia guthondekwo oro muthenya muigana wa gramu 50 kuongagirira ugwati wa kansa na gicunji gia 18. Riboti iyo nithiete na mbere na kuga ati gicunji kia 21 ni kansa iria irehagwo ni urei wa nyama ndune. Ogukire o uguo urei wa nyama na mondo cia gucinwo guku bururi-ini ni undu andu mamukirite ta njira ya gwikenia. Ni ndiaga o muthenya almost o hindi kila wakati. Ni huthagira nyama na ni huthagira ringi ono korono chips icio ni ndicihuthagira. Maybe in the cause ya wira-ini witu ringi ndwina time nene ya guthi ringi kuingira mahoteli kuri indo ingi ni tutendaga app kugura indo ta chips tukaria twi wira-ini. Dagitari Kiraito ni ahinyiriria a Kenya maikare mehugite amu kuri dariri iria cionagia mundu ati ari ugwati-ini wa kunyitwo ni kansa ya njira ya irio kana ya nda. As far as the diagnosis of cancer is concerned, especially of digestive diseases is concerned, any person with symptoms of abdominal bloating, somebody who goes to the toilet and blood comes out, somebody who goes to the toilet and mucus comes out, or is chronically constipated, they need to see their doctor, and the doctor is going to recommend a colonoscopy. Ni wega o mundu guikaraga agithiaga thibitari guthimwo niguo kurigiriria ikuo iria ironekana o mwaka guku bururi-ini kumana na mirimu ya kansa. Ngiribotera iNooro hwaini getwo Karo Kinyugo Mwaura. Riboti iyo ya kuga tutikaria nyama ni yarehe kieha ngoro-ini yakwa tondu mboga tutimenyeranirite no hau tiho tukiri. Reke turore mwena ungi. Atongoria a kiuteti kuma mwena wa Meru ni marateta makiuga aikari a mwena wa Isiolo ni marareithia mahiu mao migunda-ini yao. Matongoretio ni Seneta Kiraitu Murungi. Ateti acio ni moririe thirikari eigirire uhoro ucio niguo ngucanio ithire. Kwa ihinda iraya nigukoretwo na ngucanio wigie muhaka gatagati-ini ga kaunti cia Meru na Isiolo. Ica ikuhe andu 6 ni marakuire na mahiu maraiyo undu uria umakitie atongoria a gicigo kiu. The boundary between Meru and Isiolo is very clearly set out. It even sets out the LR numbers of the land through which that boundary crosses. It mentions the rivers, it mentions the hills on which the boundaries pass. All we need are beacons to be placed on that boundary which already exists. When our neighbors enter into our county and they graze the very farms that we are supposed to get our income, and they even damage the little shrubs that we have there, and then they kill our people, then someone is out to ensure that the Meru County and Meru as a people are finished in as far as this country is concerned. Atongoria acio ni maroiga ona gutuika ni marekire mucemanio wa thayo ica ikuhi na arunao kuma mwena wa Isiolo ni maregete kuruta mahiu mao kuma migunda-ini ya arimi. Riu ateti acio marenda ceceni ingi cia borithi cia kuo hakuhi na muhaka ucio makiuga borithi aria mari kuo ti aiganu. Kamiti ya migunda bururi-ini na kamiti ya ithurano na mihaka ni ikoretwo ikigeria kunina ngucanio ya miaka mingi. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Macharia wa Mugo.
Aikari Lang'ata na aria matumagira barabara ya Southern Bypass mena ihoru muno thutha wa mikora guthii na mbere na kumagithia thayu. Akora acio makoretwo magika waganu wao muthenya barigici mena mishinga na tuhiu. Mwandiki witu wa mohoro Maina wa Wairegi niegucerete miena iyo thiku imwe tu thutha wa uici wa kumakania kuhanika kuo. Orere barabara ino ya Southern Bypass ithiete na mbere gwakwo. Muturire wa aria mamitumagira na aria mamikuhiriirie ni uthiete na mbere kugia na wagagu. Mararugamia ngari cia mbere makira mukiro urio ngi marugamia mwerari ya kara ya redi uria urari na mucinga aracuti maita mere iguru. Ithuĩ ndirio hanene wira-ini wa kare andutagira wira ri ndirona mabora ngari marambia kugucaneria kiruta briefcase uguo na marugamia nginya maturera maracoka mararugira mukiro uyu ngi wa barabara. Gicina aruga uyu ni undu ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda iraihu. Last week but one mutumia ungi ningi watunyeirwo haria bia haria uguo hakuhe na NHIC no matiakimuragire magithina kiria mathire nakio na magitigana nake. Sera Bosibori uria ni muikari wa Gibera aruga atumia makoretwo na guoya muno kumana na maria makoretwo makihanika. Asubuhi wa mama wakitoka kwa manyumba zao watu wanalipigwa kwa njia hapa na mchana kuanzia saa 5 kuendelea wananyang'anya watu kupita njia. Ona andu anduthi matikoretwo na thayu barabara-ini ino uria anandariria umwe wao Francis Joroge. Taru bypass ino ni igite na insecurity muno. Ithuĩ andu anduthi ona wikarite ani wakona mathina maingi muno tondu na ngari ni iroka andu mena pro box ugeciria ni customer makauma mauma eri makaigira anduthi ukamakua wikinya na hau mbere ri ugakora acio ngi na gakari na hau ukauhiririo dawa makua anduthi yaku na ndozo matigocoka mathiku nene bekuingira kibereriku. No niki kingikwo nigetha thayu ugacire mwena uyu. Ningiuga thirikari ndikagonderere itembe bara ino ni ukora uria ukoretwo ugithii na mbere barabara-ini ino ya Southern Bypass kuria kuratuika akora mathiaga na mbere na waganu wao muthenya barigici mena mishinga magacoka makorera Gibera. Aikari ni morite thirikari yongerere ugitiri nigetha nao maikare na thayu. Kiribotera iNooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Maina wa Wairegi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni andikite nurses 50 mawira. Nurses acio magutumwo thiini wa thibitari cia muingi iria ire matura-ini ma kaunti iyo. Mwandiki wa mohoro Helen Maina niwe uri na ripoti iyo. Kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka ũyũ thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yandĩkire nurses angĩ 137 na muoroto wa kwagĩria ũheani wa motungata rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari ya kaunti ĩyo. Akiaria riria kuheanaga marua ma wira kuri nurses acio, gavana wa Kiambu William Gitau Kavogo augire ati thirikari yake ni irutĩire kuna uheani-ini wa motungata ma bata ta urigitani thengia ya murigo muritu uria thirikari yake ikuĩte wa urihi wa mishara ya aruti a wira. Our hospitals ya wira ugakora wodi ngima ina nasi eri na wodi yagirwo ni gukorwo o nase na itandata 4 maximum ikuringana na githimi gia thi undu wigi uramati wa arwaru. Uguo ni tuikarite tukiongagirira nurses kuringana na uria turathi tuthiite na mbere uria turathi tugiakaga thibitari. Kuringana na gavana Kavogo, aingĩ arwaru aria mathiaga gucaria urigitani thibitari-inĩ cia Kiambu maumaga kaunti-inĩ iria ihakanĩte na kaunti iyo yake. As we continue with the program. Hĩndĩ ĩyo Kavogo nĩ oririe ciama cia nurses ikoragwo na ũkirĩrĩria ũmenyo wa mawĩra ma thirikari oro hamwe na mũikarĩre wa economy ya bũrũri. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Helen Maina. Na rĩu wakuraya nĩtũkwamba kũhurũka hanini no nĩtũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Tũgĩcokereria ta ũrĩa ngũkwĩrĩte mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na mũgeni witũ na mũgeni witũ nĩ gavana William wa Kabogo egũkorwo gũkũ thĩinĩ wa studio. Harĩria ciũria iria ũngĩenda tũrie gavana ndũmĩra namba itũ twarĩrie thĩinĩ wa Facebook na Twitter ya tũhota gũkũhe ndeto ũrĩa ihana.
thegio nä gå korwo å thiä te na mbere na kå nyitanä na ithuä ceceni-inä ya iNooro TV mohoro-inä ma thaa imwe nä gå gå kunyä ire atä nä gå korwo na må geni gå kå thä-inä wa studio na må geni wakwa nä arä kia gå kinya thengia ya mbura nene o wega nä atä nä akiuma na gakari ndanaurä rwo etagwo må rwa gä tau andå aingä mamwe William wa Kabogo no aciaritwo nä må thuri å gwä two gä tau Mheshimiwa karibu sana thä-inä wa studio citå ngatho eni wakiona studio guthakara ino ne bio ne thiete nyinge no ate no ri ino ne yakiriria ne athakara na ndi no rugari nikio na ithu turaugire atiriri ageni aitu a mbere to ageni oro uguo ona wako hatikire mugeni oro uguo neguo tuga no nginya gavana acere guku ndiakiona ni mugitete andu ake Kiambu tondu aikorwo Kiambu nio yambiriria iNooro TV ta mugeni na tiku yarika ni kuga ona inywe ni muretekia turi oho nawe wetekira guka utherete guthera njathikaga gwathika riu gavana ri guku ri kwa iNooro na muno twi haha ni tondu wa kwenda kumenya thikiriria kana andu aria marerorera mwena wa Kiambu ri uria mangienda kumenya uhoro koni gavana tokwaritie nao nä ngå gå cukite nä å gå ka na andå aku nä marenda kå menya atä tarä nä ndona thibitarä nä ciongererwo manas na nä megå kä distribute wothe Kiambu no marauga atä Kiambu kå hingå ra wä ra ta kå hingå ra kawä ra harä a kä rä a CBD Nairobi å ndå å rä a wä ho nä atä andå matiaga wa kuga to tarä no ngä tå ma ndå mä rä rä uge nä gå gå thiä å rå raya å må thä må ndå å kwenda gå thiä atå me marå one mbeca kana atari no mari ona wakuga no mari uga gutiri undu wi Kiambu urekeka wigi biashara utekekaga tene uria utarekeka Kiambu utekekaga tene ni ofisadi no wathirire riu gutiri handu ngithie gwika kaundu kege thirikari uriheire hiriaku riure tondu ati ni uraheirwo karithi marauga atirire muheshimiwa ati Kiambu kuhingura jigetwe to kamwariro gakwa ri ngurihio o uria mundu ina supermarket ye kurihio azin gutire kindu ta kiu mundu wa mwariro na wa thokori mari ha ciringi 20 na tukamera makeria tia utindokere ha ciringi 20 o muthenya wathie thoko ungitara mithenya iria i thiini wa mwaka ri ukuriha 7,000 na 300 ri ha ciringi 4,000 uheo tagi yaku ere urithia thoko wangige ugathie Ruiru ugathie kuria kungi na marwa no mariku mau macirigikirinya icio ni ciugo ciaku na wandu aku magathie na mbere na kuga taru ni maragweta uhoro koni migunda te Kiambu kwendia mugunda umuthi u ha ta kwendia nguru dia ni kindu kirakorwo ni undu wi hinya muno twagiriirwo ni kumenya atiriri he mwendia wa mugunda na muguri wa mugunda hari mwendia wa mugunda Kiambu makenete magathira hari mwendia tondu mugunda Kiambu riu eka taha Kiambu road haha nakuma tau uguo ni milioni 40 milioni 80 ni ndona riu kuri andu a mithemba hau matagakinya kugura na migunda iyo iragia goro uguo ni gutuika uige wa mĩciĩ ni urendekana muno mũciĩ-inĩ wa Nairobi na Nairobi riu ndirakura kurakura urorete mwena wa Kiambu na Kajiado Kajiado gwakira iha muno ni tondu no umira ha uthie nginya Isinya gucaria mugunda uthie past Daystar njira ya Mombasa gucaria mugunda no ha Kiambu ni ndaka 15 ogwo ni takuwa migunda ni gitagoro muno no ria twira andu ni atiriri ni wega umenyage ukiendia mugunda kana ukigura ri no nginya mugunda ucio ukorwo wikaine ni thirikari ya county to ni kuri rates iria ire hakuo na rates icio ni cio iratuma wone tukiandika nurses rates icio ni cio iratuma wigue andwaru aigera mathondekwo Kiambu moimete muciĩ wa Nairobi kana muciĩ wa Murang'a kana muciĩ wa Machakos no uhure mbica tukigea na 54,000 50 na inya aciana cia gucerwo mwaka mugima kundu kurakoragwo na andu 16,000 yes ciana ciauma ku gavana cio turakiuga tariu ngithie Kiambu thibitari urore register ya umuthiri andu aria mathondekwo Kiambu akuma Eastlands Nairobi Mathare na kuria kungi 70% thiini wa andu 17 moimete muciĩ wa Nairobi Nikio toroiga kidero athondeke mathibitari na rua andu maundu mao mathondekwo ithuĩ turigie na guthondeka andu aria me Kiambu muikari wa Kiambu ndirenda ukorwo ukindekereria tondu ndina gavana waku haha umenye we niwe ugite twite gavana haha koguo ndumira ciuria hurira thimu nigetha twaranirie na gavana waku riu gavana ri kuri andu marateta makiria aikari ari muru andu arari marauga barabara kuu ni njeru muno ihinda ta riri kwina mbura ne twambe tutigithanie maundu meri
devolution yo kari ne kwageire na baracia national government na kuringana na umuthi uria kuhana yo nako kwena macira igotini bara ya kera that is Kenya rural roads na barabara ya kura Kenya urban roads cio irwo ni abunge na thirikari nene na ni cio raigwo igithie kainge kugomerwo ikihandagwo marigo ukona barata ya kuma Ruiru guthie kwa Maiko uthie Githunguri uplands ne ya national government uguo ni kuga bara iria ithui citu iria mureta cia mebuteti ka cia gicagiri nyingi muno ni tuthondekete na ni guthondeka gwikira mahika hardcore igaitiririo mora mega compactwo atona kunguka El Nino ya muthemba uriko na andu aria tuthondekeire bara ni moyo uguo uria thirikari yakwete gwikari ni guka gukombora ithaa rimwe ria TV turihe ciringi milioni 1 niguo twire andu uria tureka turoka Nairobi kwira andu uria tureka niki katutagithii gicagi tugeke niguo reme gicagi maigua uria tureka uguo governor owe ugiuga wira ni urarutwo wega ungiikia kura haha uri andu akiambu kana wira ni urarutwo ri mundu urakuhe uhoro wa ma ehereire siasa na maundu maria mangiri nie no ngwire ndigwiciria he kaunti ingi mbere undu wigie bara undu wigie mathibitari na hihi undu wigie mai tondu wira ucio ne twikirire maanani muno Thiongo ari kuria mai mahia rori atiriri wakura tikiambu mai mahio tikiambu kana okay no kundu arandikira mai mahio no kundu gwitagwo mai ihi akoria wakuraya toria gavana Kabogo atiriri kaya andu a mai ihi matamuthurire tondu barabara ya kuma Kanyethi kuhitukira kanitha-ini wa PCEA na Catholic itire cia thondeko wa mbere oikinya no ikereka bara citu iria twitaga cia county ne barata kilomita 6,000 na kigina kiria twina kio gitingihota gukorwo githondekete bara icio tukorwo twathondekire mwaka wa mbere na uhoro ucio githira tutingire na wira wa kuruta turathii ukahora kuringana na kigina uria kiigana riu ningi mundu ucio kuria kiuria kiure nie ndirarutira wira andu aria mathurire aca ndirarutira wira muingi wothe wa Kiambu uguo we tondu githurano ni giathirire governor we twambe tuiguane githurano ni giakiri atia ni giathirire uguo we na ndathurwo governor ri ndiandikitwo mabuku-ini gavana wa andu aria mamuthurire uguo we andikitwo gavana wa Kiambu njira gavana uguo we ugithondeka handu ri thondeka gavana aca korwo mundu aroraga uria utathurirwo ri we ndukiri mutongoria we muteti na ni ukuririkana ngiuga kaingi muno tigani wa muteti na mutongoria mutotie ciragio uhoro wa githurano kiria kiroka gavana he kiuria ndenda gukuria atigia kwaniki andu aku niguo no haria ngugigithoma ri ni kuri andu mugaga atiriri gavana Kabogo ndahutekaga tiwako haka hakwa macuru tiwako haka hakwa macuru ati handu he gavana hatitagwo mai reke tuge atiriri wira uyu ti wira o uguo uri andu maguthukagira uyu ni wira no ngiheo ukimenya uri hana ure ni undu wa hinya na wendi uria wiho wa kwenda kuramata na ni wega andu makamenya atiriri wira woteti na wotongoria ni utiganite ni ndathurwo njigaga uteti hau hindi yo tugacoka kwaria uhoro woteti hindi wengi githurano giakinya no gathaa gaka ni gathaa ka wira no aigoriti ndagokiuhiurania na gavana na kiuteti niguo ngeke atia kana kia kuhete ndari uhoro wa tenda ni ndikoragwo naguo to ku ni tikuogoragwo uguo gavana ni kuga atiriri mundu wa gukinya undu utakonie kiwira mutigotigana nake tutigotigana tondu tugutwarana o karehu tondu riri no wagirirwo ni kumenya ati haki yaku hari ikinyite ithiragira haria haki ya mundu uri yambiririe koguo ndungikorwo kirangaranga andu we na impunity na ili hali ni ndi mutumisi wa umma mutumisi wa thirikari njagirwo ni kuruta wira uria katiba ihete no ti uhoro wa gutindaga tugicurania na andu kuhana gutarie ungikorwo we farm na maundu makure na gwenda ririkane muthe Mahayati Jomo Kenyatta ndari wa guthaka ni gwenda ririkane Cibo Arohiu uguo he ndari wa guthaka gavana ungenda kuririkana Cibo Muhuhu tiari ya guthaka tarugamira uguo gavana na tugucoka na ciuri icio he mundu urahura thimu etagwo Karo twaririe kuma Ruiru Gitagwo Karo kuma Ruiru kigitiro wapere ni gucokia kufiria gavana witu ngatho na kumwira ajue na mbere ya
Hello. Turakoigua. Na ndemwira ni thonje ni tondu atande gutapuruirwo ya IPCA. No ndemuhoe madam Daida karugame na ndo biashara. Tondu ni turenda matukorwo na atia kuongerera rate ya kuoya kiria. Na ni thonje muno ngai wa moya muradime na mutongorie. Okay. No aigua riu ucio ni mundu uramenya uria bururi urathi. Kwanja huthira kiugo kiega atiriri. Ni ndaguthaitha governor. Yes. No amba kuga atiriri. Wira mwega urarutwo. Wira mwega. Ti andu aingi maririkana kwamba kuga atiriri. Wira ucio mwega uraruta ri mwathani akiriririe. Niguo. Gukurathima. Uraigua kiuga uria njugire muthenya. Njugire mwaka uthirite ri. Marogoti maitu ma mbeca ri nyingi irogotetwo kuma kuri andu aya a kawaida ugakora twa digitize twarehe maundu mari kiriu mitambo-ini thiini ya kurogota mbeca cia thirikari ni twahotire kuhura maita meri mbeca iria twarogotete mwaka ucio ungi na ti undu wa gutuika he kindu kiongereirwo ni gutuika mbeca itirora no nyende kwira mundu ucio wahura thimu ni ati mwaka uyu uroka January June tugithie budget njeru tugu slash o ringi ahoria biashara athi na nikio turera aria ungikwe korwo ni uroiga umeta itonga tondu mundu wina mwako wina ngoroba ithatu inyari mundu wina kanyamu gake no tukamera ni gwakinyira handu makenda kuona county government tari kanju na gutiri kindu twagire nuko tukirogota no tukamera atiri thibitari njaga bara njega mai mega mai makunywa na maundu maria mange monekaga haria hathondeketwo January niguo kendeki mathondekaga haria mbeca icio ciumaga cia guthondeka ciumaga haria andu marihite na nikio turera andu atiriri twina mathiri andu mena thire wa thirikari wa rates wa mbeca itanyiheire bilioni 20 riu na gikorwo penalties na interest nĩcio cigũrũ 10 nĩ marĩhe icio 10 can you imagine tũngĩoya ciringi bilioni 10 twĩkĩre barabara na maĩ gũtingĩkorwo kwĩra wa kũruta mwaka ũgũka na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ nĩ twaheana amnesty ona ũngĩthikĩrĩria radio yo mũthĩ na amnesty no ti ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa andũ maheagwo to kũrĩa andũ mamenyerire na karĩha nginya mĩaka 5 ĩthire kũgĩa amnesty ĩno nĩ tofauti gavana no nyitirĩre hau ha amnesty na tũgũcoka twarie na mũndũ ũgwĩtwo Kamau aria na gavana waku okay nĩ wega mũno karaya gwenda kũria gavana kiugo kĩmwe ndĩmũrie njikaraga gũkũ Thika ũbaba kwĩna tũtirĩka kũrĩha nyũmba ici nĩ ciarũgamire ici cia ũbaba rĩu tũgwendaga atũtarĩrie ũrĩa gũthiaga na mbere tondũ tũikarire ũguo nduma-inĩ tũtimenyaga gũthiaga atĩa na mbere atũtarĩrie atũbabanuĩre atwĩre ũrĩa gũthiaga na mbere tondũ rĩu nĩwe tũkoragwo twĩragwo nowe twetereire na tũtiguaga ũrĩa arauga okay thank you ndaigua na matiguaga ũrĩa ndĩroiga tondũ kaingĩ mũndũ ndoigaga ũrĩa andũ marenda kũigua ũbaba nĩ estate ya tene mũno na ni estate ikarĩire mugunda kiasi kiega na value ya mugunda yo ri thirikari ndirona andu ni maingĩhĩte muciĩ wa Thika mũno mangĩenda kuona gwa gũikara na nĩ waigua kiuga matirarĩha nyũmba icio nĩ ikondemnetwo nĩguo makĩrwo nyũmba njega na ndũkũiga nafasi ya mbere ya nyũmba iria gwakwo ri mũndũ ũrĩa occupyĩte that space ũmũthĩ to cio wahũra thimũ no wakaheo nafasi ya gũikara nyũmba ĩrĩkũ no nĩ ũkũigua rĩu nĩ gũkũingĩra ũteti ningĩ nyũmba ya rumu 3 kana rumu 2 rĩ nĩ kwĩ nyũmba ya rumu 2 thĩinĩ wa Kenya ũmũthĩ ya ciringi 2,000 gutire ni ugukora nyumba kia andu tu rumu imwe ni ciringi 3,000 no ni ugukora ubaba na kuria kungire andu marenda gutoro haria hari ha muthubari na no marenda kuerwo bahuti ni marenda guthondekerwo bara ni marenda mai matheru ni marenda sewage theru uguo ni kuga murirogotaga mbeca kuma kuri andu angi handu ha gucitwara barabara ku mwarogotari mwambe muthie moga sustain aria matarenda kuriha no nĩ tũikarĩte thĩ na andũ a estate icio na ndigwenda kũmenya mũndũ ũcio hihi korwo nĩ arĩ ciamani wao amũrie mũthenya ũrĩa merĩga kwa gavana rĩ twaririe atĩa one marĩhi mao ma rent ti acceptable atĩ no ũrĩhe ciringi 2,000 wĩna nyũmba ya rumu 3 ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nyũmba icio imwe nĩ cia thirikari cigakwo nĩ thirikari nĩ kanjũ mũndũ nĩ athiĩte agakĩrĩra kiosk
mwendo mwiso wa nyumba mwena uria ugakora riu ni amba kuthukia nyumba ya thirikari no cio mundu agire ni kwamba guthitagwo tondu you have damaged public property ina tindo cia kaboko kana cia kanju kana cia kanjura as people would want gwiciria ucio kuhurita thimu ni akuigwa wega gwenda erwa atiriri ukai mukuhaniririe na thirikari mwarie mubange ni undu wa wega wa aria aingi wega wa andu aria aingi no ti wega wa we uturaga nyumba imwe ikarire nuthu eka kana kuota eka na ndirateithia we mwenyewe ndirateithia thirikari kigina-ini na ndirateithia muingi andu aingi muno ngwiciria ugiuria ugi iNooro ni ukwenda kwirwo andu aria mangenda guikara mucie wa Thika mundu ena apartment ngwiciria no mahinge andu milioni 8 yona ni governor ngenyonera kanyumba no njuke thambira ndukiri hau riu twaka hari ari wona ciathie ballot-ini to ni ndigukiendia ri ni cia thirikari ri woya ballot na wi muikari wa kuburi riu governor ni gukoretwo no horo munene toigwa Kiambu ri tuonaga migunda tondu ni gukoragwo na ndeto nyingi toigwa boy committee no ku migunda Nyakinyua no ku uria ndirenda gukuria ni atiriri ni kuri na andu maratunywo migunda na ni hihi ni kununga korwo tiguo kuri ni andu aria maninete risi yao kuri andu private ado investors mokete Kiambu tutire na thina ucio ithwe munene tora we Nairobi ate mundu ni aninire lease yake migunda ingikorwo njuyu undu wigie lease ri ni migunda hiri kana itatu na ikorwo ndwari new ire ne athirire ri ucio ni wira wa ministry ya lands na urban development ministry ya migunda no o haure ni twandikeire ministry ya migunda ta county government tukamera ni kuri ufisadi uthia na mbere wa lease cia andu kuriniuo ene mate kumenya kana mundu akaga uthi kuriniu igathi ka plan ya andu ni kaheanwo county government itoe na ni kurarugamio gutire mugunda ungiheanwo thiini wa Kiambu county government itari recommend migunda yo governor ni hakorito na ngucanio nene mugunda wa Del Monte mugunda wa Del Monte ni tuwi we county igire igucanagiria mugunda ucio na ni kuri county irauga ati ni kwenda iheo eka 300,000 kana 6,000 ithu tutire turakinya yakwa ni turakinya hau no ajokeria kiuria na ihenya governor weri itua riaku kana what is your take wa mbere he maundu mere gwenda kuga na nie ndiehagirira uhoro to ndietigiraga cira no he maundu tutagiaria tondu cira ucio wi igoti-ini ni tutwaritwo igoti-ini ni andu a Del Monte makiuga tumarecommendere mariniwirwo migunda no kwi maundu facts matari in dispute ni ati ni maheirwo migunda tene na maheirwo ni undu wa maundu fulani maundu mandike thiini wa taito ciao aiko ni mageukire maundu ma taito icio mugeuke wa mbere ni ta guthie kwendia guku kwena supermarket etagwa Ananas ri yari yake na Kanas na Ananas ndiri handu irokanira na Kenya Kanas no mugunda ucio no wendirio gakiuga atiriri hendirio na makiambiria gukuria ma supermarket na maundu maria mangi uguo ni ta kuga ona makiendia ni maramenya kwino development irenda bururi-ini urakura andu no maraingiha na ikorwo ni haria ndika ni oi Makongeni mugunda ucio uri hau Makongeni ucio niguo turaiga atiriri ona kungithia atia ithui tutingitikira mariniwiro tondu nduri uteithio uratuhe na tugacoka tukoiga atiri mabuku mao ni marorwo andu aya niki manarehera bururi tiga ni andu aria mandikite 3 ri gutiri kindu manarehera bururi tona ona sesi matire haga governor he mundu urenda gukuria kiuria kia na ihenya haha njuria itotia ndira kure icio ya subdivision ya migunda ya subdivision ya migunda so na thina riu kwa bodi ya subdivision okay watu wape kwa kajo itotia tanyihanyihia TV yaku hanini nigetha governor kuigwe wega okay keleme horia ndenda kuigwa kwa kajo nyarenda nduma okay rodi kwa kajo wathi kwa kajo na makajo marenda ule mafugi na amendment na dura amendment no menyane muno make la application no make dipo difa eso que digo está de toka kwa amendment okay ngwiciria governor naigua kiuria giaku ndiraigua aroiga andu aria mandikitwo gwa kanjo ri aingi matiramenya uria mareka na no kio gukwirite ni turathi tukirikruta andu kuringana na uria mawira mahana no ni turoiga na ni ukuririkana kindu ta wiki 3 uguo thiru ndoigire ukienda kuhitukirio kindu giaku gia gwaka ako ni muci ndogire ni kunina thiku 7 utoi kana ni hitukie kati hitukie
no kiria ingenda kwira mundu ucio nari agire hindi uratuma tumwoguo hihi ne kwirwo rerwo kuri undu ungikirwo utige gutuma tumwo no ndu ucio ni ofisadi ndugetikirerega oya thimu hore riu twina hotlines uhure thimu wire mundu ria wi thimu-ini ndi mugwate handu na ndi mundu muhatike na ni ndirenda guteithia director wako aranjira to ni mathani mathire no he kiuria gwenda gukuria governor githurano gia 2017 ni giukite na ni njui ni ndungata nyingi irenda guikarira gite kiu governor he hindi wiriga kwaria miario thiini wa kamera ukiuga atiriri wendo winu gakorwo wi governor hindi no ni winu tagakorwo e governor hindi koguo ni muthikagiriria ni guthikagiriria kwanja nie governor no cio uga ndagituika governor ne tutige guthii governor no botige tutige guthii kugweta maritwa mama no he giugo guori no wagiro ni kwiyuria uria atiriri kwa hanaga ati agiugo guo tondu ni kuigwa mundu akiuga ni ndiroka gutuika ona mundu ndagiuga atiriri god willing ngai yenda mundu roiga ni ndiroka gutuika governor hau ni hega governor hindi kuri andu makoretwo makiaria miario miuru muno ikonie munene wa bururi na ni wiriga kuga atiriri governor ati magaria ringi tugagukora kamiti niguo ndiroiga atiriri twathurire muthamaki na kura nyingi muno na kuma tene muthamaki ndari arumu governor ka urabanga kuringa mundu aca no ndeto bara to ya ngudi tareu ciugo ta icio ndimwirite uguo negero kumenya maundu matiri uria marahanaga ucoke umenye ni kwira gwatiriri na githungu gutire mundu wi monopoly yokora ina ni gukwira tondu riri turi andu endete thayu no rira mundu arugamire gitata-ini na ndari undu ungi aroiga no kuruma muthamaki na tondu muthamaki ni muhoreri na ndari na maundu maingiri hihi ni kuri andu ta ithui magirirwo ni kuga atiriri uhoro ucio ru ni ukinya hau governor gukwira atiriri tondu rira turerirwo muthenya ungi haha andu ni megukua ati mundu akioya giti ni megukua no uhoro ucio mutikinyaraga no uhoro ungiario ni kabogo na ni ngenaga tondu rimwe ni njaragia maundu magacenjia dukiona ni ngumakite governor ngari gwatiriri governor ko urabanga kuringa mundu ukwira atiriri governor ugic mundu tukugutha no riri governor ugitige ngwire gutire mundu tukugutha no mundu agitinda hau ri ero biblia ni nyandike mundu gwitwa ria ni nyandike ati mundu angikuhura ruhi mwena uyu ri munengere mwena uyu governor we no ngienda riri ingenda gukorwo ni nie ndiragutha no ti kuguthwo governor gukwira ugicoka na kuria mwena wa Kiambu na account yaku tondu ni guthira ne mathane marika gukwira ciugo ciarithio ni muini umwe akiuga you don't always have to fight when you are a man tutikarwe na nikio tutari turakinya hakurwa no ndeto ni iheano ria ihana ndeto cikete iheano ria ihana andu matige kwenda gutugucia bururi gutucokia na thutha ithui turorete na mbere governor riu ni ukwaraniria na andu aku wa gicoka na kuria marorere ma barabara mao andu arari andu ari muru andu akuru kuretwo mabatha marauga gwitagwo mabatha ni tondu ni kugia na mai maingi riu mbere ya gucoka gukira hau ri mabatha ti mobatha anymore turahingurire riu andu megukete atumia ta 20 wa bici kunjira kwirima kuma hindi ya Njega wa Karume kuma hindi ya Githungurima tuturaga Mombasa mai-ini no muthi tutire mai governor ni nguhoya director wako muthenya ungi atuhe mathaa maingi ni mau ni maniha muno mathaa no tondu makuhingura station iri kireke ndikiuga ni ndacokia ngatho ni kuona njagiriire gukorwo ndi governor wa mbere kuga kumuhingurira station ndakena muno governor thank you muno wagethie na kuria ugeithia andu aku rathimoi ni wikaraga na andu aku haha kwa haha umageithie muno mere guku kwa iNooro kabisa ithuĩ tuthema na mundu gwitwo Karo wa Kamau ni arakugeithia muno niguo ndageithika muno makiria ona ucio no wagwitwo gwiciria no akwanyu na ndiro nduki ndoiga no kuga ndoiga no wagwitwo ungiona uguo ni umuthondekeire bara thank you muno makiria ni gukorwo twina governor witu muthenya wa umuthi na governor wako na ndegweterera gwiciria ene hinya ni tondu governor ni aratengera riu governor okite guthondeka mabarabara thie na mbere na kwirorera iNooro TV tugicoka tugukorwo na ndeto nyingi makiria thie na mbere na gutwarithia thiini wa Facebook na Twitter @iNooro TV nigetha tumenye uria ungienda thank you kuthoma message ya mundu gwitwo Kenya hari andikite ati ni ngatho nyingi gwikanaga kakeru ka iNooro mathaa-ini maya ma nyungu ya hagirwo ri
mweri-inĩ ũyũ wa mwania thenge nĩ gĩcũkĩ ngatho kwĩ atongoria aitũ ta gavana na maendeleo kĩu nĩ kĩagĩra biũ kĩagĩra kĩu andũ gĩkũyũ kĩrĩa mũrerĩkagĩrwo haha nĩ kĩa mũno niĩ ndĩrona Mwangi kuma Mũgũga Dairy ũrauga atĩ nĩ ũkenete mũno nĩ ũndũ wa milk coolers iria mũreheirwo nĩ mũhecimiwa wanyu nĩwe William Kabogo. Please iNooro tũrehere atĩ twenderiei broti maguta ithuĩ twendagia broti ĩra andũ marehe advert gũkũ nĩgetha tũhote gũcianĩrĩra katiguo ĩni twanĩrĩre mĩgũnda gũkũ. Nake Gĩthĩnji arauga hongera bwana Kabogo, barabara ya Kiambu Kigali sambamba. Niĩ ndiũĩ gavana mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Ngogoya njũragia kĩ aranjĩra atĩ ndauga atĩ igeranio cia KCC gavana ndauga igeranio cia KCSE ndigũkĩrigĩtwo icio nĩ irĩkũ ntakĩrĩ ndaigua ona ndirĩ ndaigua KCC magĩka kĩrĩa rũrĩmĩ nĩ rũritũ gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ mũgĩtwandĩkagĩra message kũrĩ 22488 mũgĩtwĩra mũrenda gavana wanyu oke nĩkĩ na nĩ ũrĩkũ. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo mwĩ na ithuĩ thengiũ na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gavana William Kabogo gũkorwo kinyĩte thĩinĩ wa studio citũ na ngũtige na ciugo cia mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ arũme na maiyũria ndua icio nĩwe ũkũmenya maiyũria ndua nĩa tũmenye wĩ mwena ũrĩkũ. Thengiũ mũno njĩtagwo Ken wa Kuraya. Niĩ ndirĩ na thimo no kũmwĩra mũkome thayũ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri tũcemanie rũciũ rũcinĩ tũkĩmuramura magathĩti na Kamau wa Kang'ethe.